Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thambia ũtherie ũndigithũkanie na waganu wothe wa thĩ ĩno, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩega na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Nduĩte matua mega na marumu ma kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai na wĩ mũthamaki wa thamaki, na nĩ gũkoroka kũgĩra kanitha waku. Teithia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ mũhuro wa riũa, arĩa tũrĩ nao ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha mataũkwo nĩwe na mataũkwo nĩ mahinda ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Ihinda nĩ ikinyu mũthamaki wa thamaki, nĩgetha hinya waku wonekane na wĩyonanie. Tũtirĩ na ũgĩ na tũtirĩ na ũmenyo Mwathani, no tũhe ũgĩ no taũku wa mahinda marĩa tũrĩ. Matukũ nĩ mathiru, mahinda nĩ mathiru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩigĩra mĩthithũ kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgangara nĩ tondũ wa mbeca iria ciĩ mabengi maitũ, ona ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo kana maploti marĩa twĩnamo. Nĩ ihinda rĩa kwĩiguithania na ũrĩa watũtũmire gũkũ mũhuro wa riũa, ũrĩa watũmire tũciarwo na tũkinyĩrĩrwo ihinda ta rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ mahinda ma ruo na nĩ mahinda ma mũtino na nĩ mahinda ma kĩeha, nĩ tondũ gũka kwa Mwathani Jesu kwĩ hakuhĩ na nĩ gũgũkorwo na thĩna, nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ. Ringwo nĩ tha ũharũrũkĩre andũ aku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩ tũkũĩ na ndwĩyugithagia na ndwĩricũkagwo na ndũgarũrũkaga. Mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩmo marĩtio nĩ anabii, mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩmo marathĩtwo nĩ kiugo gĩaku gĩtheru, na nĩ mahinda andũ matirataũkwo nĩ hĩndĩ maracanga ũũ no ũũ makĩriukaga ũũ no ũũ. Na rĩkorwo watũiguĩrĩra tha we mũthamaki wa thamaki, tũtigithũkanie na waganu, tũtigithũkanie na mehia ma mĩthemba yothe, tũtigithũkanie na gwĩkũbanĩra na gwĩciranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũroka kũgĩra kanitha waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ ndagũkwĩnyihĩria mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Tũrathime no tũhonokie, tũtigithũkanie na mbara iria ciĩ mũhuro wa riũa, iria ona thamaki ona andũ arĩa ogĩ mũno matingĩtaũkwo nĩcio. No igũrũ nĩ rĩrataũkwo nĩ mbara ici, andũ arĩa thingu nĩ marataũkwo nĩ mbara ici, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Saitani ateng'eranĩtie nao nĩgetha maikie wendi wa mbeca na ũkoroku wa indo cia thĩ. Saitani ateng'eranĩtie nao nĩgetha mahĩtithie kwahoteka. No we wĩ Ngai mũigua tha, Ngai mũtugi na Ngai mwĩhokeku. Jehova, ndũkae kũhĩtũka ũgĩcerera andũ arĩa wendete. Ndũkae kũhĩtũka athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndũkae kũhĩtũka nyũmba yakwa, mũtumia wakwa na ciana ciakwa, nĩ tondũ wathana ũtugi. Ndũkae kũhĩtũka arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa aigua Ngai tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Arĩa tũnyitanagĩra nao mahoya ma rũcinĩ na arĩa tũnyitanagĩra mahoya ma hwainĩ nao, nĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũkehokera wĩra ũyũ Mwathani.
Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua na kũhoya ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ mahinda maya, tondũ andũ aingĩ matirataũkwo. No we wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ hinya. Jehova, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuuna maathani maku 10. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyarara na kũrega mĩĩrĩ ĩno, nĩ tondũ nĩwe ũroka kwanangwo na nĩwe ũroka kũnũhwo ĩikio jehanamu. Nowe tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtorania, tũtoranĩrie tu no tũiguĩrĩre tha. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhoya ũtigithĩrie gwĩka ũrĩa ũciirĩire gwĩka, nĩ ithuĩ tume mawaganu-inĩ na tũgarũrũke tũkwĩnyihĩirie mũno. Rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we nĩwe Ngai hinya witũ. Tũkĩaranĩria na ndungata ici Mwathani, tũhe roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, nĩgetha matũ maigue nayo ngoro yende na mĩĩrĩ ĩno ĩrirĩrie gũtigana na maũndũ ma thĩ ĩno marĩa matarĩ kĩene na matarĩ kĩguni. Ũtonga wa thĩ nĩ ũgũthinĩkanio na nĩ ũgũthira. Thahabu na fedha nĩ igũthinĩkanio na nĩ igũthira. No kiugo gĩaku gĩtiĩthira na gĩtiĩcenjia. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra mũno. Nĩ thengio Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku. Thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria maya makwa. Thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩgetha ũkũgocithie na ũgũteithie. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩngĩbangĩra na ũrĩa ĩngĩnjĩcirĩria ũũru. Igũrũ nĩrĩ njũĩ makĩria ma ũrĩa thĩ ĩno ĩnjũĩ. Igũrũ nĩrĩũĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Nĩrĩũĩ athuri aya Mwathani makĩria ma ũrĩa thĩ ĩno ĩmoĩ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩtũthomete na tũkaigua ngumo yaku, nĩtuonete mawĩko maku, nĩtuonete hinya waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, rekereria thayũ na gĩkeno na kũiganĩra kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa ũrĩa ũciirĩire kũng'aũrania thĩ ĩno. Athamaki makĩendaga na matekwenda hinya waku nĩ nginya ũngĩthamaka. Arĩa me hinya na arĩa me igweta makĩendaga na matekwenda no nginya kiugo gĩaku kĩngĩhinga. Jehova, twerirĩria gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Twerirĩria gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩgetha ũtũhe muoyo wa tene na tene. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Jehova. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai wa igũrũ. Ndũkage kũharũrũkia ũũgĩ na ũmenyo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha andũ aya mataũkwo na mamenye na manyite mahinda marĩa tũrĩ. Igua tha, we Ngai mũnene. Igua tha, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igua tha. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũthamaki. Korwo rĩ Ngai witũ, tondũ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia fedha na thahabu. Ndikũinamĩrĩra ngai cia fedha na thahabu. Ndikũinamĩrĩra ngai cia mĩgũnda na manyũmba nĩ iroka kũng'aũranio. No kiugo gĩaku nĩ gĩgwĩtiria, tondũ kiugo gĩaku nĩwe. Ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Ukiri mwega hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai.
niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani, nĩ tondũ Ngai nĩ atindanĩtie na niĩ na akamenyerera wega na akahe gĩkeno kĩa igũrũ. Gĩkeno kĩa igũrũ, gĩkeno kĩa matu-inĩ gĩtionekaga oro ũguo, nĩ Ngai ũkĩheanaga na nĩ Ngai ũkĩrekagĩrĩria. Ũguo nawe ũgĩe na gĩkeno kĩa matu-inĩ na ũgĩe na thayũ wa Ngai na ũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũmenyerere uge wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai we ũheanaga thayũ, nĩ ndakwambararia. Ngai we ũheanaga gĩkeno gĩa kuma matu-inĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria. Nĩ njũĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai, no ndahoya tu kũiguĩrĩrwo tha na gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Athuri aya twĩnao kĩgongona-inĩ na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ti atheru na ti agĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ti atheru na ti agĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma, no tũnyitanĩte nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku. Twahoya tũiguĩrĩre tha no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ magereire maũndũ-inĩ maritũ, nĩ kũrĩ andũ magereire thĩinĩ wa rejection, kũrĩ andũ magereire maũndũ-inĩ ma frustration, no maũndũ maya mothe mahũaga na magathenga twanyitana moko na tũkoiga wĩ Ngai. O ruo rũrĩa mũndũ agereire thĩinĩ waruo, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thĩna ũrĩa mũndũ agereire thĩinĩ waguo, Jehova mũthamaki wa thamaki, hũmũra andũ aku nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe wĩra-inĩ ũyũ mũrĩithi mwega. Ndahoya ũtwarane hamwe nani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai, nĩ njũĩ maitho-inĩ maku ndĩ kĩndũ kĩ magigi. Ndahoya andũ aya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani, na kĩgongona gĩkĩaria gĩtikarore ũhũthũ witũ, gĩtikarore wonje witũ, gĩtwarĩrĩrie tu nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme, na ithuĩ tũgĩe na ũira atĩ tiga nĩ thakame ya Gatũrũme tũtingĩhotanĩirwo mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Tũgĩe na ũira atĩ tiga nĩ kuohorwo nĩ thakame ya Gatũrũme, Jehova, ona tũtingĩhota kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa ũthurĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũkamamũra nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku. Na nĩ wega ũgĩe na gĩkeno nĩ tondũ nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na ũgathurwo, na ndwĩtĩtwo nĩ mũndũ. Korwo nĩ mũndũ ũkwandĩkĩte no akũbute wĩra, korwo nĩ mũndũ ũkwandĩkĩte no agwĩtie kĩheo gĩake. Na tene kũhĩndĩ kwagwatanagio macembe na mathanwa matũũra-inĩ na ngĩo cia mĩgate. Mwathani arogocwo. Na mwaiguĩkanga ta mũrugire mũno rũkagĩrwo mũkarũgamĩrĩrwo hau. Ngai nĩ ĩkĩte wega nĩ gũtuohora ũkombo-inĩ ũmwe. Icembe rĩetio na ithanwa rĩeragwo ũmenye nĩ rĩa ithe wa ng'ania, ũguo ũthiĩ ũrĩkangie ũcokie. Kwamenyeka mũthuri hakuhĩ kũinũka, ithanwa rĩkagĩrwo, na rĩngĩ ona ndũkũrĩkĩtie gwatũra tũkũ. Gũtirĩ na thĩna nĩ tondũ nacio iheo iria tũhetwo nĩ Ngai nĩ iheo itangĩcokerwo mũndũ. Kĩheo kĩu ũhetwo nĩ Ngai kĩa ũhonokio gĩa kũmenya kuga Jesũ nĩ Mwathani, menya ndũngĩcokerwo nĩ mũndũ ũrĩ o harĩa ũrĩ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Watinda atia kũrĩa watinda, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩratũtongoria mũthenya o mũthenya. Mwathani arogocwo mũno. Irio ici citũ cia o mũthenya rĩ, ũracikua atĩa? Nĩ ũrahũna nĩcio? Irio ici citũ cia o mũthenya tuigire atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ rĩ tukoragwo tũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai o mũthenya, korwo no mũririkane, na tukiuga irio citũ cia gũtũigana kana irio citũ cia o mũthenya nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo kĩrabatarania. Na maũndũ macio mothe rĩ, nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũmonete na maitho na magatũkenia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime mũno mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, arĩa tũgomanĩte mahoya-inĩ ma hwainĩ tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na atwarane hamwe na ithuĩ. Ndũkorwo nĩ hinya na ndũkorwo nĩ thayũ, gĩa na gĩkeno kĩa Ngai witũ na ũiganĩre tu nĩ tondũ wa Mwathani. Maũndũ mothe ũrona marĩ moru, marĩ mega, no marĩ ikinya mũico. Gĩkeno kĩa ũhonokio kĩrogũtongoria wĩra-inĩ wa Ngai. Thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, thayũ mũnene, thayũ wĩ hinya, Ngai witũ aroũrekereria igũrũ rĩa meciria maku, ngoro yaku na mwĩrĩ-inĩ waku, na Ngai arokũhe thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Nĩngenete nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtindania hamwe na ithuĩ, na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa makĩnjereire wabici mũthenya wa ũmũthĩ, ngakena nĩ andũ arĩa mandũmĩire audio, ngakena nĩ andũ arĩa mandũmĩire maandĩko, ngera Ngai nĩ thengio. Ũmũthĩ nĩ ngũreganaga na ikuũ, nĩ ngũreganaga na maroho marĩa maikagio makoraga mũndũ ngoro. He roho ũikagio ũkoraga mũndũ ngoro, ũkaiguaga wĩ discouraged, ũkaiguaga nĩ worwo nĩ hinya, ũkaiguaga nĩ waga thayũ, na ũndũ ũcio nĩguo ndatinda ngĩhoya nĩ tondũ waguo mũthenya wa ũmũthĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũrĩ itũra rĩa Njathainĩ. Mwathani akũrathime, ndũkae kwaga thayũ, ndũkae kwaga gĩkeno, na ndũkae kũrwo nĩ hinya, tondũ thĩno ya Ngai gũtirĩ ũndũ ũtarĩ wonwo. Thĩno ya Ngai maũndũ mekuo, ariũ na ithe witũ, na nĩ wega kũiganagĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa matũnganaga makagĩa na mahoya, makĩririkana wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, na ndĩmũthererie ndĩmwĩre ndirĩ mũndũ ndũmĩte ngoiga mahoya mathire, ndirĩ mũndũ hete wĩra. Kiugo kĩrĩa ndahũthĩrire no kiugo kĩhũthũ mũno, ngiuga ndirĩ mũndũ ndatua mũrori wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa diaspora, nĩ merore nĩ tondũ nĩ andũ ete nĩ Ngai, nĩ andũ athure nĩ Ngai, na nĩ andũ amũre nĩ Ngai. Ngiuga ndirĩ mũndũ ndatua sob steward, tondũ kũrĩ andũ mendaga kwĩnenehia. Niĩ nĩ niĩ nguhĩrĩirie bishop mũno, niĩ nĩ nguhĩrĩirie Archbishop John Gĩthiri mũno, no Bwana asifiwe sana. Na tondũ mwĩna namba ciakwa na nĩ mwaragia na niĩ direct, tiga kũgerera he mũndũ, tiga gũthikĩrĩria mũndũ. Angĩkorwo nĩ mwambĩrĩirie ũtungata, thiĩi na mbere na gũtungata, and you have power and authority, and you have all the apostolic cover ya kũhota gũtuĩkania cieni-inĩ iria mũndũ wa thĩ atangĩtuĩkania. Kũrĩa mũgũtuĩkania, kabe ĩrĩa ndĩmũigĩire na ĩrĩa ndĩmũhete ĩna hinya, Saitani ndangĩmĩtuĩkania. Ariũ na ithe witũ na mwĩtĩkie ũguo, Saitani ndangĩmĩtuĩkania. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũhe hinya mũno, na mũnyitane mũno, na mũmenye maandĩko moigaga ngi ĩmwe nĩ thũkagia maguta ma mũmathondeki. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu atĩ ngi ĩmwe nĩ thũkagia maguta ma mũmathondeki, na ĩgatũma maguta macio mothe maikie kĩhera kĩũru. Ndũkae gũtuĩka ngi ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ ngi ĩmwe nĩ thũkagia maguta ma mũmathondeki, na ĩgatũma maguta macio ona marutĩirwo wĩra mũnene atĩa, ona mathagathagĩtwo atĩa,
maikie kihera kiuru. Ndugaikie kihera kiuru wira-ini wa Ngai ni tondu wa ngi imwe. Ndugaikie kihera kiuru na ndugatuike ngi. Bwana asifiwe sana. Na maguta umenye ni marutagirwo wira muritu na no utume mathuke ni tondu wa ngi ino. Ngi ni iragia mundu ngoro muno. Bwana asifiwe sana. Na ngi no yukei mundu na kanua kayo. Ngi no yukei muhunjia na kanua gake. Ngi no yukei apostle, ngi no yukei archbishop, ngi no yukei pastor. Bwana asifiwe sana. Na no yukei musirika. No menyerera muno ndukae guthukirio anointing yaku na matua mario twite ni ngi. Mwathani arogocwo. Menyerera muno mwito uria wititwo ni Ngai ndukae kunyararwo utwike ati uguthukio ni ngi imwe. Ni maandiko methini ibuku ria kuherethana ni mukunjira ni maandiko macio meha macio maragia horo wa ngi imwe. Tondu ni njui ni moi haria makiri. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai amurathime na Ngai amwike wega. No umenyerere ndukae guikirio kihera kiuru ni ngi imwe. Ngi imwe ni tumaga maguta mamu mathondeki maikie kihera kiuru. Tondu ngi imwe ni thukagia maguta mamu mathondeki. Ungikorwo ugicunga maguta ona mari ma ng'ondu kana mari ma ki, wone ngi ni arika kuo thiini na riki maguta moima mahiu, ngiwe kuheana etwike thubu hau, ni ukuigua ruo na ni ukuigua thina ari na rithe witu, na ni ugukara na ngoro njuru, ni uikara na ngoro njuru tondu maguta maku ni maigirirwo ni ngi. No ukorwo thondekete maguta nduramu ithatu moke maigirwo ni ngi, no uriguaga kaundu kau gatari kega. Mwathani arogocwo. Na niwonaga ngi ona ngiingira cai-ini tiga andu aria matemenyete no thikiririe haha. Andu a Ngai ti akuriaga makoro. Ithuĩ tutire a uthamaki wa ngi, na ngi ni ihuthagirwo ni Saitani. Oko mutire mwamenya ni hari indo iria ihuthagirwo ni Saitani ciumbukaga. Yoka yaingira cai-ini waku tiga kuga nie ndingite ukahuha ugaita. Amba urie Ngai atiriri, kwi hindi imwe ndekirirwo cai handu ngidi kuria yoimire igiuke kiingira cai-ini ucio. Ngai amurathime andu a Ngai. Njokira habu Ngai akurathime mwena Robert Mathenge. Ni ndona ni kuherethi 10 kwambiriria imwe. Ni ndona twi maitho. Ngai amurathime muno. Gatagati-ini ga cai icio riria wageire ngi, ni ni hiwa kwamba gwiciria maundu-ini o mothe. Ngiuga ngi maandiko-ini niki ikaga ni thukagia maguta mamo mathondeki. Ngira mwene mukawa ta he thaburia horie cai na ngira njaragia maundu maria hitukiire thiini wamo. Akiuka hiuhite thiini wa gikombe-ini kiria kirite haria thi kona-ini hari na sukari wa nguru. Kitu kihana sukari wa nguru ndiye ngimuri ici ni ndu ci cai-ini no. Akijira akende kurorete no gikombe yo yanekira. Akijira reke gucenjerie customer ngimwira sa guku gwaku ni kuingatwo ndaigatwo ndibatie kuria kana kunywa. Mwathani arogocwo. Uguo ari na ari ithe witu uhonokio uria tuhonokete ri ti wa guthukio ni ngi, ti wa guthukio ni ngi. Na tuguthoma maandiko maya na munjire namba cia maguru-ini andu a Ngai, na tuli thiini wa kuguririo 16, na tuli thiini wa mahoya-ini thiini wa Theophilus TV, na tuli thiini haleluya ikuherethu wina kumutindirikania andu a Ngai. Ngai witu ni mwihokeku muno. Njirai ni page cigana ndio tidangiguria nendo wa microphone kwa ndu makoma kihuthira earphone, na twenda kumenyerera matu macio tondu turenda maiguage mugambo wa Ngai. Woni kio ringi wona ndikwenda kugura nyenda kumenya na mboka gurio rimwe. Mwathani arogocwo muno. Kirikaniro giki gia Gikuyu kinene. Uguo
ndukaigue wina thina na ndugetikire miaka iria ukoretwo kihonoko-ini, miaka iria ukoretwo kigongona-ini gia Theophilus, menya he kindu urutite kuo, no kwingi cie riera-ini cirageria guthukia anointing yaku, kwingi cie thi nyumu irageria guthukia 806. Thank you Joki Rahab. Murona ndi maharaihu ndu wa kumenyerera andu aria me na earphone. Ndi kwiraga ithuothe turi arutani 806 haha mwathani arogocwo. Menya ni kuri ngi cia thi nyumu, ni kuri ngi cia riera-ini, no menyerere anointing iria urutite kigongona-ini giki kia Ngai, umenyerere urutani uria urutitwo kigongona-ini kia Ngai, ndugatuike wa guthukio ni ngi imwe. Nginguo ngi tu imwe no itume maguta maya mamo mathondeki maikie kihera kiuru. Mwathani arogocwo. Tareke tuthome thiini wa Kuherethu 10 kwambiriria 1. Atiriri, nginguo ri ni itumaga maguta mamo mathondeki maikie kihera kiuru. Uguo noguo ukigu munyinyi umamagereria ugi na gitio. Taigua na ciugo ici ciaritio nigetha Kuherethu ita muhunjia ri na githungu ni Ecclesiastes. Nigetha Kuherethu ita muhunjia ri uririkane niari umwe wale mahetwo ugi munene muno ni Ngai. No nigetha ita muhunjia ni kurora aroriria kiona maundu mothe no matuike tuhu, ni matuikite tuhu uturo-ini wake. Akigarura ritwa ni kwehera eherire giti-ini gia thamaki na ngoro na meciria. Akimenya ni kwandika ngwandika rwimbo ruogoci, rwimbo ruotoria, rwimbo rwa kifamily kiria giatumire uthamaki wakwa wage kugacira ni families ni aka matumire. Ndainite rwimbo rwa Suleimani ati ni tondu uria endete mwendwa wake, othe ametaga Sweet, othe ametaga B, othe ametaga uria ametaga. Bwana asifiwe sana. No akimenya eita Suleiman, eita Suleiman thiini wa ibuku ria Kuherethu, andu matie muthikiriria na matie mutauko. Akimenya ndikuhika andu a Ngai, rwimbo ni nguina na njuge ni rwimbo rwa Suleimani uria wari muthamaki. Na nituri thoma rwimbo rwa Suleiman, andu marutauko matige gutaukagwo na njira ya meciria ma mwiri. Ainire rwimbo ruru na ruo muno tondu haria ngiakoragwo akirorera wega wa Ngai kirima-ini, haria ngiakoragwo agitungatira Ngai kigongona-ini, we akoragwo eroreire iciero cia tumia, akoragwo eroreire uthaka. Mwathani arogocwo. Nginya he handu igite coka coka we Musulaimu uyu, coka coka tukwirorere kai uri muthakai, kai tunyondo twaku ni twegai, kai tuguru twaku tuhana tuguru twa thia. Ucio niguo wirore Suleimani arutire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Akimenya ni ndagana maundu mothe maria makoretwo maitho makwa makiona. Ni ndaria uria ngoro yakwa ikoretwo etari, akiruturura uthaka uria wothe wari na atumia wari ngoro-ini yake, akiruturura kwenda kwa mwiri gwake kuria kwari thiini wake gwa atumia, nigetha ukiandike thiini wa ibuku ria Kuherethu. Andu matigae guthoma kiugo iguru gutaukwo ni kwega na ugi wa Ngai ni mwega. Mwathani arogocwo. Akimenya ni ndandika rwimbo ruru ruria runjiguithitie ruo ruria rungerithiirie mathina-ini maingi, ruria rutumite nginya nyingihia atumia, ruria rutumite nginya nyingihia thuria na maraya ndinateithika. Hakuna kitu nimefaidika naye. Bwana asifiwe sana. Ugithoma tuthome hanini andu a Ngai. Rwimbo rwa Suleimani nituguthoma kitombe turikie ha tutigatukanie. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni ari tha nyingi muno. Riu haha giuka akigarura akiita muhunjia na gwiciria hari haria abatitheirio nigetha ite Kuherethu tondu ndetagwo Suleimani Kuherethu. Umenye uguo muri wa Daudi. Ni ukamenya gitumi kiria nituguthoma rwimbo rwa Suleiman, umenye Kuherethu yokire niki na ritwa riria agarurirwo ku, acenjeirio ku. Mwathani Ngai witu arogocwo. Na githu tutinaga
gĩcunjĩ kĩhoki na gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyũre ngoro. Tareke tũrũge. Aingĩ moragia ũhoro umaga naku tondũ matirĩ mawenjera wega, ti ũhoro temanĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũtuĩria ũhoro wa mũndũ ũcio wa Ngai nĩgetha andũ othe mataũkwo na manyite tofauti ya rwĩmbo rwa Suleiman na tofauti ya Kohelethu. No nĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũmwe. Ihinda rĩake inene arĩ na atumia, ihinda rĩake inene arĩ na airĩtu athaka, ihinda rĩake inene arĩ maũndũ-inĩ na atumia 1000 ti ahũthũ. Ũgĩkarĩkia ũyũ ũgũrĩre ũyũ kamithi, ũgũrĩre ũyũ skati, ũcoke ũthiĩ ũmwakĩre, ũcoke ũthiĩ ũkenia aciari ao, nĩ rũgano. Na harĩa igĩũka kũrĩkĩrĩra rwĩmbo rwa Suleiman na Kohelethu agĩũka kũrĩkĩra ha gatagatĩ, Bwana asifiwe sana, aririe ũhoro wa mũthamaki mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mũthamaki mũkĩgu na mwanake mũkĩa. Kaba mwanake mũnyinyi mũkĩa gũkĩra mũthamaki mũritu. Bwana asifiwe sana. Leo tũingĩrĩra hau nĩ ũkamenya kũrĩa tũkoimĩrĩra na Ngai witũ nĩ gũgĩtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ari na arĩ ithe witũ rĩ, mũtireke mũke tũcire nĩgetha tũkĩũhĩge na nĩgetha tũkĩmenye. Ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kohelethu 10 na no tũkũingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio itũ 16 na reke korwo ĩ reference nĩ tondũ andũ arĩa maratangĩka marĩ mabũrũri ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, angĩ magathũkio ngoro, angĩ magathũkio meciria, angĩ makoiga Archbishop oigire ndiugĩte, na akorwo nĩ ndakiugire ndariganĩirwo na nĩ ndoigũkwo. Andũ nĩ manyitane, andũ mathaithe Ngai, andũ mahoe Ngai na andũ metane nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Atĩrĩrĩ, ngingo rĩ nĩ itũmaga maguta mamu mathondeki maikie kĩhera kĩũru. Ũguo noguo ũkĩgu mũnyinyi ũmamagĩrĩria ũgĩ na gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Take tũingĩre raini ya kerĩ, tũthome ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana. Ngoro ya mũndũ ũrĩa mũũgĩ ĩmũikaraga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo. Ũyũ no Suleiman warĩtio ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo. Bwana asifiwe sana. Na nĩngũkwĩra Suleiman akĩaria ũhoro wa thimo, nĩngũkwĩra arĩ level ĩrĩkũ thĩinĩ wa anointing. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no egũtũteithia. Na nĩ ibuku rĩkoragwo rĩ cama mũno ũgĩthoma thimo, ũgĩthoma rwĩmbo rwa Suleiman na kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ngoro ya mũndũ ũgĩthoma thĩinĩ raini ĩno nĩ ũkũmĩona thĩinĩ wa thimo 13 kũu nĩ ũkũmĩetha kũu ũguo. Ngoro ya mũndũ ũrĩa mũũgĩ ĩmũikaraga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, no ya mũndũ ũrĩa mũkĩgu ĩmũikaraga ũmotho. Ugai ameni. Ti-itherũ ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũkĩgu egũthiĩ na njĩra, meciria make nĩ mamũragĩra, nake akera mũndũ o wothe atĩ nĩ mũkĩgu. Tigaga kwĩraga andũ atĩ niĩ mũrimũ ũrĩa ndahũthĩrire ma ngĩhikĩra mwanake ũyũ, ngĩhikĩra mũthuri ũyũ, ngĩhikia mũtumia ũyũ. Tiga kwĩraga andũ wĩ mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Haya, take tũthome kamũraini ga kana. Ngoro ya mũndũ ũrĩa wathanaga ĩngĩrakario nĩwe rĩ, menya ũtige handũ haku. Nĩ ũndũ ũhoreri nĩ ũgiragĩrĩria mahĩtia manene mahĩtio. Ũhoreri. Hau nĩho tũkwamba gũkinyia. Nĩ tũgũthoma, nĩ ndona handũ ngwethaga na meciria. Atĩ ũhoreri, menya ũtige handũ haku, nĩ ũndũ ũhoreri nĩ ũgiragĩrĩria mahĩtia manene mahĩtio. Ũngĩkorwo wĩ mũhoreri na wĩ mwĩnyihia, nĩ wagaga manegene maingĩ, nĩ wagaga mĩario mĩingĩ, no ndũgatigithĩrie gwĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka.
Ungikorwo wi muhoreri ni ugiragiriria mahitia manene mekike. Bwana asifiwe sana. Tariu uhoreri wakwa ni ugiragia mahitia manene mekike. Okodoro wamenya. Gukiririria guku ni ugiragia maundu manene muno mekike. Atu ni mega garaga Theophilus Church, Theophilus TV, makega garoria mekuhota. Magituaga totarikuo. Magituaga tota existaga. Mwathani erogoco. Bwana asifiwe sana. Magiciragia kwi bara gutari. Magiciragia kwi magogona moru mararutirwo. Magiciragia maundu matari na kiguni. No ihinda ria kumunyo ari na reithe gitu. Ti mundu munyaga mundu. Ukiririria no horeri ni ugiragiriria maundu manene na moru mekeke. Ugi wa Ngai ni ugiragiriria ukigu munene woneke. Umenyo wa Ngai ni ugiragiriria bare raihe he handu ndiraririkana no ni gutwiria wega he handu ndiciria ni Paulo oigiria atiriri tutire Paulo tutire na ruthanju rwa kwiraihiria bara ni tondu wa ariu na ari aithe witu te tondu twina ruthanju rwa kurwa. Bwana asifiwe sana. Tiri thanju cia bara tutari twina cio no riri ni icusangitwo ni tondu wa gukiririria. Ti thanju cia uru tutangikorwo nacio ona ti mihwa tutari ya guikaniria no tutingiona time iria iho ni ya guthomithia kiugo kia Ngai. Tutikorwo na ihinda ria kumenya uhonoki uria utarie to uria Suleimani ateyagire ihinda enyondo-ini cia ndwaka. Mwathani arogoco. Agigoka kuria rais ni ateire mahinda akigarura rito na akita muhunjia uhoro uria mwega. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ukiririria ni utumaga thanju nyingi cigwo thi. Uhoreri ni utumaga ona wina migwi ya kuratha ukarega kuratha ukauiga thi. Ni uninaga ngui. Mwathani arogoco. No nawe ni ukimenya kuria wititwo na mugwiti no. Ni ndietitwo ni kigongona gia Theophilus. Tikio kinjitite. Na ndietitwo ni dini onereko. Njititwo ni Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogoco. No Theophilus uyu twitaga murata wa Ngai ni ifuri riria Ngai anengerire agituma ngie na kioneki ya kwambiriria kigongona kihanditwo muthingi-ini wa uhoreri. Aria maroka nio maroka na murugarugo. Bwana asifiwe sana. Aria maroka nio maroka na ihenya rio tonga gitihanditwo mithingi-ini yo tonga. Nio mathie Ngai ugia indo no thingu no theru no horore wama. Uguo ngiguo kana ngiimwe ndukareke ithukie maguta maku. Ndukareke ithukie miaka yaku. Iria uikarite uhonokio-ini, iria uikarite kiugo-ini kia Ngai, tondu kigongona giki ndikihandite mithingi-ini ya moko mandu kana ya families. Ndikihandite mithingi-ini ya kiugo kia Ngai. Ona ingigakorwo itariho gutiri mundu wa family ya ndinguri ugoka oigete guko twina shareholder ino titho thaite. Mwathani arogoco. Uyu ni wira wa Ngai na Ngai agikweheria agakorwo haririirie mundu ungi urio kuruta wira no ria kigongona kihanditwo. Ngai witu ni mwihokeku. Wira waku ndukareke anointing yaku ithukio
nĩ ngi nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno. Meciria maku ndũkareke mathũkio nĩ itata rĩa maguta maingĩrĩtwo nĩ ngi igatũma maguta macio mũmathondeki anogio nĩmo nĩ tondũ nĩmaikia kĩhera kĩũru. Kĩhera kĩũru nĩ kĩ? Nĩ mĩario kuma kanua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩario kuma kanua-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo makĩenda kũinamĩrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No ndũngĩinamĩrĩrwo ta Ngai. Ngai nĩwe ũhoyagwo, Ngai nĩwe ũinamagĩrĩrwo, Ngai nĩwe wambararagio. We ndũrĩ handũ ũrokĩra. Niĩ ndirĩ handũ ndĩrokĩra. Na nĩkĩo mũiguaga ngiuga kaingĩ wĩra ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, wĩ moko-inĩ ma Ngai. Wĩra nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo nĩ Ngai. Na ithuĩ tũkehokera Ngai aũrute. Nĩ wanjĩhokera Mwathani ndingĩhota. Ona niĩ nĩ ndakwĩhokera wĩra ũyũ ũrute. Ndũkae kũhagaigio meciria nĩ mũndũ. Ndũkae gũthũkio ngoro yaku nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Wĩ harĩ ũrĩ ũigue na ũnyite. Waingĩria mwĩtĩo ndũrĩ ũndũ ũhana. Waingĩria waganu ndũrĩ ũndũ ũhana wĩra-inĩ ũyũ. Waingĩria hoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũhana. Waingĩria kwenda gũtũgĩrio, mwambĩrĩria wa wĩra Jesu Kristo ndendire gũtũgĩrio. Etirwo mũrutani mwega. Akĩmũria kũnjĩta mwega nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhe ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we. Ngai witũ arotũhe ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Na mũmenye ihinda rĩa maguta maku gũthũngũthio. Tũgecirie nĩ rũhiũ gũkũ gũthũ, nĩ mĩario gũikĩrio. Ũthũkio ngoro. Maguta maikie kĩhera kĩũru. Ona ũtungata ũgũthiaga gũtungata ũthiage na ngoro njuru. Umĩrai, nyitanai mũhoe. Ndakwĩra ndiugĩte gũtikahoyo, na angĩkorwo ndoigĩte nĩ ndakĩriganĩirwo na nĩ ndoigũkũ. Andũ nĩ magĩthiĩ na mbere na mahoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngĩanĩrĩra ngiuga ndirĩ mũndũ nduĩte mũrori wa andũ arĩa marĩ diaspora. Mũtirĩ mũndũ tarĩ na namba yakwa. Ona wakorwo nĩ ũteithio ũrenda gũtũma kanitha, tiga kũũtũma through mũndũ. Nĩ ndĩrenda ona nĩ kũmenya marĩtwa maku mothe. Tuma we mwenyewe. Wakorwo nĩ kĩheo ũrenda kũngũrĩra, ngũrĩra wĩ wiki, kaba kĩheo gĩaku kĩa 200 kĩna ngoro theru. Gũkĩra ũtukanie na mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu. Atĩ ikinye 1000 mũngũrĩre sati ya 1000 kaba ikare. Tondũ ina kapati kwa rũthũro, kaba yaku fethi tie na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Tarĩu he sati ndareheirwo nĩ Margaret Gatua nyendete mũno na Gertrude Priscilla. Mũrehe ingĩ nyingĩ. No tiga gũtũmana atĩ ndehera we mwenyewe. Ngũkena ngĩruta kĩndũ kĩu gĩkĩa raithi, gĩkĩa goro moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtukania igongona rĩaku na mũndũ ũngĩ. Mahoya ma ngwatanĩro nĩ mateithagia. Nĩ mekĩranaga hinya. No ngwatanĩro yambĩrĩirio nĩ Ngai, mũtikareke thire. Ngwatanĩro yambĩrĩirio na kiugo kĩa Ngai ndĩgatuĩke ya njukũ kana ya rũthũro kana ya rũmena. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro yambĩrĩirio na mahoya ndikuona ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũmĩgarũra. Na mwene kĩoneki kĩu kĩa ngwatanĩro ĩyo, Bwana asifiwe sana, ndũbatiĩ gũkua ngoro. Tondũ ngĩona ũndũ wambĩrĩria gũcererwo nĩ ngingu, ũkamenya atĩrĩrĩ, wĩ Ngai-inĩ. Tigai kũrwo nĩ hinya, tigai kwaga thayũ. Bwana asifiwe sana. Ani ngũmwĩra ũguo na njoke nyinũke. Thiĩ gakome. Ndũkagĩe na roho wa guoya wa gũthaitha mũndũ, tondũ na niĩ ndigũthaithaga.
na nĩ ninetwo mũthegi ngenaga mũno nĩ Ngai wa kĩgongona gĩkĩ na nĩ mũnene nĩ mũthaka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa mwene guo arenda na nĩ kũregana na roho wa ikuũ, roho wa mathĩna. Ithuĩ tũtigũtungata tũrĩ athĩni, aca, tondũ mwene indo nĩ Ngai, mwene thĩ nĩ Ngai. Ndangĩaga tũtingĩaga kũmwĩra nengereria gakari karĩa mwathani wakwa nĩgetha nguthũke na haha ũguo. Nĩ gwĩtia tondũ nĩ Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ndũkanoge nĩ gũthondeka maguta, ndũkanoge nĩ gũthondeka ũtungata, ndũkanoge nĩ gũthondeka ngoro cia andũ nĩcio maguta, ndũkanoge nĩ gũthondeka meciria ma andũ marĩa morĩtwo nĩ hinya, ngoro iria itarĩ na thayũ gũcicokia thayũ, na ndũgatuĩke mũndũ wa mũthutũkanio. Tondũ kĩgongona kĩa Ngai kĩbatiĩ gũkorwo na andũ me ngoro njega, kĩbatiĩ gũkorwo na andũ mendete andũ na andũ matathinĩkanagia andũ. Na ndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ angĩkorwo wanathiĩ handũ ũgathinĩkanio, niĩ ti niĩ ndagũthinĩkanĩria, ũkaũnyone in person. Ona wahingĩrĩrio ndũkahingĩrĩrĩke, ũkauga no nginya ndĩmuone, ũrore kana nĩ ũgũthinĩkanio. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo wanahingĩrĩrio, ngwĩrire ndũngĩhingĩrĩrĩka. Mwathani arogocwo mũno. Angĩkorwo wanekũwĩrwo, wanecirĩrio meciria mathũku, tiga kũmaka. Angĩ mokaga kũnyona marĩ atongu na marĩ athaka, angĩ mokaga kũnyona marĩ athĩni na marĩ athaka, angĩ mokaga kũnyona mena mbia na angĩ matarĩ. Gũtirĩ ngũthinĩkania. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Mũndũ ũrĩ, mũndũ ũtarĩ, mũndũ wĩna hinya, mũndũ ũtarĩ na hinya, mũndũ mũthaka, tondũ gũtirĩ andũ acong'i. Wĩra wa Ngai gũtirĩ wĩra mũcong'i. Mũndũ wĩ muoyo, mũndũ acong'ihaga akua, okorwo ndũrĩ wamenya. No mũndũ wĩ muoyo gũtirĩ mũndũ mũcong'i, tondũ nĩ rĩũmba rĩa Baba. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩũmba rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, nĩ rĩũmba rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na ndingĩruta Ngai mahĩtia. Maandĩko moigaga we are wonderful and fearfully made. Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome thĩinĩ wa laini ya 5 thĩinĩ wa Kũherethio 10. Nĩ harĩ ũndũ mũũru nyonete gũkũ thĩ kwaraga riũa, naguo nĩ ta arĩ ihĩtia rĩrĩa riumanaga na mwathi wa andũ. Rĩu ngwĩciria no ambĩrĩrie gũtaũkwo gĩtũmi kĩa mũndũ gwĩtwo kũherethio kũhunjia. Tondũ arĩ mwathi wa andũ rĩ, nĩ atumia igana atigĩte na mahu, nĩ atumia itagana atigĩte na ciana, na nĩwe mwathi wa andũ. Akĩona ũndũ ũcio arĩ ũndũ mũũru mũno. Okorwo ndũrĩ wamenya, kĩrĩkĩrĩro gĩa Sulaimani kĩarĩ kĩũru, no ũhoro wa kwĩrira Sulaimani nĩ eririre mũno. Tweterere Jerusalemu njerũ. Bwana asifiwe sana. Ũkĩĩgu ũtũgagĩrio mũno, na cio itonga igaikarĩrio gatũrwa ga gũcinyihia. Nĩnyonete ndungata, ũthikĩrĩrie mũno, nĩnyonete ndungata ĩhaicĩte mbarathi, nao anene magathiĩ na magũrũ ta ndungata. Haha ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Ayubu nĩ ũkaga mũno. Tacokia hau chapter 7 verse 7. Nĩnyonete ndungata ĩhaicĩte mbarathi. Taririkana Ayubu akiuga, ningĩ niĩ Ayubu ngĩaria ndeto ciahanaga ta mĩcengi. Ayubu ambire kũninwo pride thĩinĩ wake nĩ Ngai. Andũ a Ngai matiko marĩa hũthũ ũguo, andũ meciragia. Nĩ magĩa na ka pride, kotona nginya Jona agĩtũmaga ndigũthiĩ, agatwarwo na hinya Nineve.
akinya Nineve riũa rĩkamwatia, na tondũ arĩ na kĩhara nĩguo maandĩko moigaga, na karĩ kamũndũ gakuhĩ gatungu, Ngai agĩkĩmũmereria rũngu. Kĩgunyũ gũtimenyekana kũrĩa kĩoimire. Gĩũka kĩrĩa karũngu kau na gakĩũma na gakĩhoha. Jona akĩrakara mũno. Na akĩanjia kũnegenia Ngai. Andũ a Ngai nĩguo matariĩ. Nĩnjũĩ no ngũmenyaga we nĩ ũkũmahonokia. No ngũmenya andũ ũngĩmanina. No ngũmenyaga no wĩra wa tũhũ ndĩraruta. Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũrĩthoma tũmenye anga ĩyo ĩkoragwo arĩ level ĩrĩkũ thĩinĩ wa the Holy Spirit of God. Bwana asifiwe sana. Na nyitũkagia mũndũ nĩkĩ rĩrĩa ihinda rĩkũrekererio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ level thia na level. Tarĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Petro nĩ arutire rũhiũ rĩingĩ, aikũrũkĩrwo nĩ Roho Mũtheru. No ũririkane arĩ o mwĩte, arĩ o mũthure, na nĩ aruta rũhiũ, na nĩ atinia mũndũ gũtũ, arĩ o mũhonoku, nĩ akana Jesũ, arĩ o mũhonoku. Iyo nĩ level ĩrĩkũ? No ihinda rĩa kinya agimara. Ihinda rĩa andũ kũgimara kĩroho nĩ rĩkinya narua. Ndũkũrenga ngombo gũtũ, ndwĩkana Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ihinda rĩa kinyio nĩ Ngai. Ona ihinda rĩa andũ kũrugania nĩ rĩgũkinya rĩthire. Nĩ ũkarora mũndũ ũguo na akĩhunjia kana ona akĩaria, ũkamenya level ĩrĩkũ, ũgatigana nake. Ũkera Ngai hiũha ũgima wa andũ aya, tondũ nĩwe ũhete o. Tarĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwĩgwatĩra na mũndũ kwĩyarĩra mĩthingi, agĩciria nĩ arorio. Kwĩ mĩthingi ũngĩara yage kwenjeka. Mwathani arogocwo. Kũu nĩ tũrĩaria. Nĩtahota kũrutana ũrutani ũritũhĩrĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ nyonete ndungata ĩhaicĩte mbarathi, na wanene magathiĩ na magũrũ ta ndungata, magacoka na thutha makenyihia. Kwĩ hĩndĩ Suleimani ahaicĩte mbarathi, no rĩrĩa ahikirie thuriya ici 300, ũthamaki na anointing ĩkĩambĩrĩria gũcuka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, thĩinĩ wa ibuku rĩa rwĩmbo rwa Suleimani ĩkĩambĩrĩria gũcuka, na thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki yambĩrĩria gũcuka harĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩgĩkorwo nĩ level-inĩ ya gwĩtaũkwo na njĩra ĩngĩ. Taririkana mũrũ wa ithe witũ Daudi hĩndĩ ĩrĩa arumagwo nĩ Simei, na hĩndĩ ĩrĩa atengeretio nĩ mũriũ, arutire iratũ ndungata mũthamaki wĩna mbarathi na makari manene, agĩkinywo nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na magũrũ. Gũtirĩ hĩndĩ ĩno ĩtakinyaga thĩinĩ wa Korintho 17. Hĩndĩ ĩno nĩ ikinyaga, nĩ ikinyaga kũrĩ ndungata cia Ngai, na nĩkĩo gĩtũmaga one ndungata cia Ngai kwĩ hĩndĩ itũraga ciĩkinyĩte. Hĩndĩ igakinyanga rĩu igakorwo ndarĩ kũndũ atarathi, ĩkahana tarĩ kũirigũrĩrwo. Iyo nĩ bande ya pastors, na tondũ Ngai nĩ egũtũhe lesson ya pastors only, ũkaheo kodi na ũkaingĩra. Rĩu kũu nĩ ũrutani ũngĩ wĩ kando. Bwana asifiwe sana. Tũge tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Mũndũ ũrĩa wenjaga irima-rĩ nĩwe ũkarĩgwa. Irima rĩrĩa ũnyenjagĩra rĩũru nowe ũkarĩgwa. No rĩo tharagia rũthingo nĩ kũrũmwo akarũmwo nĩ nyamũ ya thĩ. Rũirigo rũrĩa ũnjeheragĩria, Bwana asifiwe sana, rũirigo rũrĩa ũthengagĩria nĩwe ũkarĩgwa na nyũmba yaku niĩ tini. Na wathengia rũirigo rũu ndamathiĩ gwetereire ũũ. Bwana asifiwe sana. Wathengia rũirigo rũu ndamathiĩ gwetereire ũũ, ĩkũrũme na ĩkũnine. Nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ roho ũrĩa mũũru warĩkia kuma mũndũ ũthiaga ũgetũria kũrĩa werũ-inĩ.
na riria weciria kuhunduka uhunduka gogiranĩtie maroho mangĩ mũgwanja tondu luirigo nĩ ruthengire. Mwathani arogoca takete tumeka mũrĩthi ga kenda ũigue ũrĩa wenjaga mahiga rĩ nĩwe ũkegera ngero namo, nake ũrĩa watũraga ngũ ciatũranĩrie nacio atũranĩrie nacio. Atĩ mũndũ ũrĩa watũraga ngũ atũranĩrie nacio. Gĩtũma rĩngĩ wone na mwatũri wa ngũ nĩngũkũhutĩirie ũhoro wa ithanwa ũrĩa marĩ na thĩna mathanwa tene. Ũkona rĩhĩtũkĩte mũndũ akeyatũra kũgũrũ ha mũthũrimo ko ona kwĩyatũrania na ngũ no maandĩko. Nĩwona mũndũ agĩtinangia mahuti kaigua mũndũ nĩatinia ciara ũkoragia mũndũ nĩkĩ wekire ciara. Ona mũndũ agĩthĩa mahuti ma ng'ombe ukona mũndũ nĩikia guoko hau agĩkoiga mũtindu rĩ guoko kũrĩtwo nginya haha gũtuĩkĩte nyeni. Ngai nĩatũteithie kĩrĩa gĩothe ũrahanda nĩ ũkũgetha. Ngai mbeũ iria handĩte njũru ngarũrĩra ituĩke mbeũ njega. Ngoro ici angĩkorwo ndanacithinĩkania Ngai ndekera. Angĩkorwo ndanaga mũndũ ndakuona mũndũ nĩ tondũ wa wathe wake na wonje wake, nĩ tondũ na ndegũgĩtiga nginya cia maitho. Ngai ũndekere. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ndanahingĩrĩria ngaga kũruta andũ aya nĩgetha matikamenye, Ngai ũndekere na ũhe ihinda Mwathani ndĩmarĩrie na ndĩmarute na twaranĩrie. Na tini njũĩ mũno, tini njũhĩgĩrĩire mũno, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ njũĩ harĩ ũndũ ekaga thĩinĩ wakwa ndĩ kĩgongona-inĩ. Ndĩ kĩgongona-inĩ kũrĩ ũrĩa Ngai wĩkaga. Ndĩ bamĩrĩ-inĩ kũrĩ ũrĩa Ngai wĩkaga. Ndĩ na kũu matuka-inĩ kũrĩ ũrĩa Ngai ũnjigaga. Ndakinya kĩgongona-inĩ kũrĩ ũrĩa roho waku mũtheru ahũthagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 10 ithanwa rĩngĩtuha mũndũ age kũrĩnora rĩ ugai ameni haha andũ a Ngai no mũhaka egogote agĩtema mũtĩ narĩo. No rĩrĩ kĩguni kĩa ũgĩ nĩ kũrehanĩra kĩonereria. Atĩ ithanwa rĩngĩtuha ariũ na arĩ ithe witũ, ithanwa rĩtuhe mũndũ age kũrĩnora nĩ kwĩgogota gũtinda ũkĩgogota na wĩra ũcio wa gwatũra ngũ. Ũguo na ithuĩ kwĩ hĩndĩ tũtuhaga tugakorwo nĩ kwĩgogota tũregogota wĩra-inĩ wa Ngai, no kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai agoka agatũnora na njĩra ya kĩgũthũko, na njĩra ya mĩhehu, na njĩra ya o njĩra ĩrĩa ũnyitaga nayo ũkanorwo wega ũkohĩga. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na arĩ a ithe witũ. Atĩ ithanwa rĩngĩtuha na mũndũ age kũrĩnora rĩ no mũhaka egogote agĩtema mũtĩ narĩo. No rĩrĩ kĩguni kĩa ũgĩ nĩ kũrehanĩre kĩonereria. Nĩ kũrehanĩra kĩrehanagĩra kĩonereria. Take tũthomera-inĩ ya 11 na 12 ũigue. Nyamũ ya thĩ ĩngĩrũma mũndũ ĩtanathuthĩrĩka ĩhorere rĩ mũmĩthuthĩri agĩa bata wake. Ta thikĩrĩria ũigue. Ndeto cia kanua ka mũndũ mũũgĩ ina ũtugi. Ugai ameni. No mĩromo ya kĩrimũ rĩ nĩ kũmeria ĩgakĩmeria kĩo kĩene. Tũtiriaragia mĩario ya ũrimũ
mĩario ndĩkae gũtũmeria ithuĩ ene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana. Nyamũ ya thĩ ĩngĩkũrũma ĩtanathirĩrĩkĩra, ndũrĩ ũndũ ona ũngĩhota gwĩka. Ngai witũ no agũteithirie mũno. Nĩ bata ũrĩkũ ũngĩkĩgĩa naguo wa kũmĩgũthana nĩ ĩkũrũmire? Bwana asifiwe sana. Ndeto ciaku rĩ, cia kanua rĩ, nĩ ndeto cia mũndũ mũũgĩ, ndeto ciĩna ũtugi, ndeto ciaku ciĩna ũtugi, ndeto icio ciaku ciĩna ũtugi mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ndeto icio ciaku ũraria nĩ cia ũũgĩ kana nĩ cia gũspoil maguta ma Mwathani marĩa marutĩirwo wĩra mũritũ mũno nĩmo mathondeki, ũgatũma maikie kĩhera kĩũru. Tamba ũikare thĩ wĩyũrie atĩrĩ, ndeto ici njaragia rĩ, ciĩna ũũgĩ wa Ngai, ciĩna ũmenyo wa Ngai, kĩhunjio gĩkĩ hunjagia rĩ, kĩna ũũgĩ wa Ngai. Nĩ mũteithĩkaga ngĩkĩaria ariũ na ithe witũ? Nĩ mũtaũkagwo nĩ ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai? Nĩ mũtaũkagwo? Nĩ mũtaũkagwo nĩ ũtugi wa Ngai, ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani? Nĩ batie nĩ gũkorwo ngĩnora ithanwa rĩrĩ rĩa gĩtuha kana ndibatie? Mũtibatie kwĩgũgota na mathanwa matuhu, tondũ tuba wĩho na mũnori wa ithanwa wĩho. Bwana asifiwe sana. Ithanwa nĩ beco ĩ hinya mũingĩ mũno. Ona ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51 nĩ arĩtie mũno ũhoro wa ithanwa. Ngai akĩra Jeremia, nĩ ngũgũtua ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara narĩo. Na ũndũ wa hinya ũcio waku ndĩhehenjaga mbarathi na ngahehenja mũmĩhaici, nĩguo maandĩko moigaga. Na ũndũ wa hinya ũcio waku, tondũ nĩ ngũtuĩte ithanwa, nĩ ndĩhehenjaga mbarathi na mũmĩhaici. Andũ arĩa marĩ igweta na arĩa matarĩ igweta, na ũndũ wa hinya ũcio waku, nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩtua Jeremia ithanwa, ũguo ithanwa rĩ hinya mũingĩ mũno. Na tareke ngwĩre, ithanwa rĩrĩa rĩtemaga mũtĩ rĩiganaga thimũ gaka, rĩtikorwo rĩ inene. No ithanwa gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe rĩrĩ rĩetigĩra, rĩtirĩ guoya. Ona we ũiganaga thanwa gaka wĩ kanyamũ kanini mũno, gũkũ thĩ ĩno kwaraga riũa, ona ndĩ kanyamũ kaigana ũguo. No ndũbatiĩ kũgĩa nĩ guoya nĩ mĩtĩ ĩno ya ũthamaki, nĩ mĩtĩ ĩno ĩtarĩ na kĩmeru wĩra-inĩ wa Ngai. Ithanwa rĩaigwo thĩ rĩtiĩtigagĩra mũtĩ, na rĩambĩrĩria gũtema mũtĩ rĩtiĩgũmagĩra, rĩrutaga gacere kaigana ũguo na mũrĩaira, rĩgathiĩ rĩkĩrutaga kanini, mũtĩ ũkona tarĩ itherũ. Ona akorwo igana kĩrĩma, ithanwa rĩkaruta kanini, mũtĩ ũkona tarĩ itherũ, magoko makoima, ũkinyagĩrwo nginya ngoro-inĩ yaguo. Rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua mũtĩ wakamba. Ngai tũhũthĩre ta ithanwa rĩa wĩra waku, tũtikae gwĩtigĩra mĩtĩ ona ĩrĩa mĩritũ mũno, na ithuĩ twĩtĩkĩre kũnorwo. Mwathani arogocwo. Atĩ na ũndũ wa hinya ũcio waku, reke tũrore maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, arĩ na arĩ ithe witũ. Tandirikanie nĩ Jeremia cigana, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Jeremia 51 verse 20, tathikĩrĩria ũigue. We nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara, na nĩwe matharaita makwa, na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe ndĩcihehenjange. Ndũrĩrĩ iria irogaga. Mwathani arogocwo. Nĩwe ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai.
ono ngikorio festival ungienda gutuwo ya wira wa Ngai ni njugaga ithano he andu twathire kuhoya turi anake le twahoyaga tukiurio ni no mutukaturi umwe na riu mundu akienda gutwika kiwira-ini wa Ngai angi makiuga apostle angi magikiuga pastors ni kiuga ikienda gutwika ithano ria wira wa Jehova. Bwana asifiwe sana. We niwe ithano riakwa ria kurwa bara na niwe matharaita makwa na niwe ngoinanga ndurire nawe ndicihejange ona kuo kundu kuria guthamakagwo ni athamakire ndikunine na undu wa hinya waku ningi hejange mbarathi na mumihaici na undu wa hinya ucio waku. Mwathani arogocwo. Ona ningi na undu wa hinya ucio waku hehenjange ngari ya ita ona mumitwari ningi na undu wa hinya oro ucio waku ri hehenjange mundu murume na mundu wanja. Ugai ameni. Na ningi na undu wa hinya waku hehenjange uria mukuru na uria munyinyi ningi na undu wa hinya waku hehenjange mwanake ona muiritu. Amen. Litwetheni verse ya 23 tugukinye 24. Na ningi na undu wa hinya waku hehenjange muriithi ona ruru rwake rwa mburi kaba gutwika ithano andu a Ngai. Na ningi na undu wa hinya waku hehenjange murimi wa mugunda ona ndegwa ciake cia kurima. Ona ningi na undu wa hinya oro ucio waku hehenjange abaruthi ona athani. Ugai ameni. Aura ciane hahuthu kwehenja abaruthi na athani. We kurabatarania anointing no ithanoa ritiitigagira muti no ngikorwo igana atia. Tathikiriria igwe thiini wa line ya 24 twambe tukinyie hau. Na riri Babylon ona andu othe aria maturaga Kaldei nikamacokereria uru wao wothe uria maneka Sayuni mukiwionagira na maitho manyu. Uguo niguo Jehova ekuga. Ikaida hudeka niki kuria tuma Mwathani riu tuma kuherethu 10 niguthite maundu-ini ma matuko ma tene. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa ibuku ria Jeremia ati ithanwa ungiaga kuri norari ni kwigogota o kwigogota. Uguo nigetha utwike ithanwa riega no nginya norwo nawe ukinorwo ri ni hari mututu itikaga cuma-ini iyo tondu kuherethu uyu nowe ugite kigera ni kinoraga kiria kingi. Bwana asifiwe sana. Uguo igera icio riria iranorana ni hari mututu itikaga ndugecirie cuma iyo korwo i muoyo ndingiraigua ruo ona wetikira onorwo na waigua ruo ri ukomiriria. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ngai uyu ni mwihokeku ariu na areithe witu itikira gutwika ithano ria wira wa Ngai na witikire kunorwo. Ona riria ngikucia gwa maguta-ini maria winamo tiga kumaka. Ona maikia kihera kiuru tiga kurwo ni hinya. Bwana asifiwe sana. Ndugecirie tuikaragira ite ici cia kuhunjia tumite gikeno-ini lakini tuko tumite tani niko nyumite bara-ini ndito nikoragwo njiguite maundu nikoragwo nyonete maundu nikoragwo njiritwo maundu. Bwana asifiwe sana. No ndingiuga ndiguka tondu ni hari kihera giikirio maguta-ini no kinya njuke utakiuma howe na wetereire kiugo kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Korwo Ngai no atwike mutonori kugerera kiugo-ini giake tutingitigira ahaisia barathi ona barathi tutingitigira arume ona kana andu aja tutingitigira arimi a migunda ya mithabibu tutingimetigira tondu ni tutwitwo ithano ria wira wa Jehova. Ungitwika ithano ria wira wa Ngai ni ukuruta wira uria wagiriire no ri andu matigakue spiritual death na ndugetigire ithano ritietigagira tareke ngurie wina kilo cigana riu wena thiri niki kinene tondu tari kilo iria wina cio wona wina kilo 50 wona wina kilo 60 kilo ite kau akiri kanyamu kanini muno
no wiritwo ndugetigire thi ino tondu ni Ngai ugutwite ithano ria wira wake ona cioro na maigana kirima abaruthi na athani ndugetigire warie mugambo wa Ngai warie kiugo kia Ngai tondu ni utwitwo ithano ria wira wa Jehova Ngai akiaria na Jeremia thini wa Jeremia 51 mraini wa 20 ni twathoma Bwana asifiwe sana ona webiririe gutwika feso ya ithano wa wira-ini wa Ngai na ni ukuruta wira utegwitigira no keigananagia nathi by the way tani uri ko marimu guo tiri-ini wi mugundai wire kana gaku gagucore ngekire sako nginya hau guo kinyite wigite moko wone kanyamu kaigana atia hari thi nikio Ngai aratuiganania na gathanwa tewe mundu gikura uguo kona uyu ndakihinyara muno kuri undu ekuhota gwika ugakorwo we wa hinyara na thiini onoraire thiini ta thambutha ni wega kunorera thiini ta thambutha yes na gukuja ni mone uhinju waku ni mone uhinyaru waku ni mone umu waku no thiini onoraire thiini ta thambutha ndo Ngai ugai amen magikurora uguo marona ta umite ta tothi ya muthia no ndumite uguo tiguo uhana heno ndu wi thiini waku ukuinainia thi Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha na Ngai witu ni ari hinya munene uguo itikirai tunoro tareke tuthome thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa laini ya 14 kitabe tusokere rigi laini ya 13 ndeto ciakio ni cia ukigu mutheri kuma o kiambiriria-ini giacio na kirikiriro-ini kia ndereti ciakio ni uguruki wi unuhi kirimu kiuguruki muingi muno wa unuhi tiga kuono hando Ngai tiga uthi kwira andu kwirwo gutigatukanwo mahoya no uri warega mahoya ni uri waigua we kanitha urarega mahoya haya ni uri waigua kanitha urarega ngwataniro andu maratungana kanitha wa Ngai uhuruje kanitha wa Ngai ugitungana mandiko moigite handu haria andu eri ucio ni kanitha wa Ngai kana atatu amen kirimu no kio kirutaga wira uyu kirimu no kio kirutaga wira uyu na Ngai utwehererie urimu uyu Ngai utwehererie urimu uyu thiini wa ritwa ria Jesu tathikiriria uigwe haria munyitukiirio kirimu ni kuorerera kioragirira ndeto no riri hatire mundu umenyaga uria gugatwika ningi ri no ungikihota gukihe uhoro wa maundu maria magagitua thutha kirimu giukaga na ndeto gikorerera ndeto kiondo-ini giuka ona no giuke kiororere ndeto hema-ini ya Ngai hemeno gwatwika ina thuraku mukoima to ni kiororera ndeto na nduwendu kuonete thuraku ukarora thuraku no ukoima to ni wero kwina thuraku ukimaja heme kahigo tondu mwene yo ni ekumihinga uyu mwene hema ni ekumihinga ali na rithe witu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni Ngai ati kirimu ni kuorerera kioragirira ndeto kuranaga ndeto cia kirimu na cia mundu mugi kuranaga ndeto cia kirimu na cia mundu mugi Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku nituranyitanira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai kana ni mukomire kirimu ni kuorerera kioragirira ndeto na gitire thina kaba kihuthire credit ya ngiri we halo kuda tuikarete tuorerere ndeto cia Theophila kiondo kimwe kuda tuikarete tumenyere tungingaurania
kimwana giki kia Waithira thina waku na ngaurania the wanjiarite riu acio ni ndagwitigira ngororete ugu alafu ndagwa from there ugwika ati ungi. Bwana asifiwe sana. Kirimu ni kuorerera kioragirira ndeto no riri hatire mundu umenyaga uria gugatuika. Ningi ri no ungikihota gukihe uhoro wa maundu maria magagitua thutha. Tathikiriria uigwira-ini ya 15 na ya 16 no nyita mundu wa Ngai na muge ameni nene. Wira wa andu akigu umanogagia othe ugai ameni. Wira wa andu akigu umanogagia haleluya. Ngai witu ni mwihokeku ni undu matimenyaga njira ya gukinya itura-ini. Matio ikihumo kia njira ya gukinya itura-ini. Wira wa andu akigu umanogagia othe. Ehera wira-ini ucio grupu-ini ya andu akigu ondoka hapo tondu mukunoga inyuothe munogage ni gwiciria kinya wagae kuria ukira uria wakorwo ndwihingite. Mwathani Ngai witu arogocwo. Wira wa andu akigu grupu ngigu umanogagia othe ga grupu. Haleluya. Ni undu matimenyaga njira ya gukinya itura-ini. Nima matingimenya matatuiritie kirira hariwe. Matimenyaga njira ya gukinya itura-ini. Ti othe mekumenya njira ya gukinya itura-ini ria Theophilus. Ni gwenda kuona uria Ngai ahaririirie kigongona giki. Ni gwenda kuona. Ona ndina miaka 90 no ngenda kuona haria Ngai egutwarana na wira uyu. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ekuhe andu ngoro yako andu wega. Andu matari kinyiria kiandu. Andu mataraitwo ni kiwaru na gituma haha. Amen. Andu matarareka maguta ma mathondeki maikie kihera kiu. Tathikiriria line ya 16 gucokerera 15 oigwe no anyita wega mundu wa Ngai. Wira wa andu akigu umanogagia othe ni undu matimenyaga njira ya gukinya itura-ini. Tathikiriria 16 na 17 kai we wina haro bururi uyu. Kai we wina haro bururi uyu. Hindiria muthamaki waku ari mwana onao anene aku makariaga o irio rucini. Wina haro ukwehererio nginya rwiga rumwe rwa irio. Ukwehererio irio wambirie kuigua ni wambiriria kuhingirwo ati akani ndiraria githeri gikanya ndahaha ndathie kwenda gitarera ukwehererio rwiga ukero no ria githitari mu muthenya tondu mwiri ucio ni urarituha muno wandu rahota gwikua. Bwana asifiwe sana. Gukenari niwe bururi uyu hindi muthamaki waku emuru wa atongoria akiruka kiega ona riria anene aku mariaga irio hindi njagiriru ti ukariaga irio utuku gatagati cia gukurunguriria niguo meongerere hinya na ti undu wa kurio. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia ariu na ari aithe witu. Ngai witu arotuiguira tha na arotuhonokia. Ati kirimu ni kuorerera kioragirira ndeto no riri hatiri mundu menyaga uria gugatuika. Ningi ri no ngikihota gukihe uhoro wa maundu maria magagitua thutha. Wira wa andu akigu umanogagio the ni undu matimenyaga njira ya gukinya itura-ini. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ehera grupu-ini cia andu akigu. Ehera lefo-ini ya andu akigu. Ehera grupu-ini ya andu aya. Witigithukanie na andu. Hau hetwo ni Ngai umuteithie na umugocithie.
Hallelujah. Ifuri ziria muhumbiritwo narĩo mutikagĩa na muhũthia narĩo na mutikage kũrigitĩra. Mũndũ ũgitĩrĩtwo nĩ ifuri rĩrĩ rĩa Theophilus uri bũrũri wa nanja, uri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, uri thĩinĩ wa thĩinĩ ya Ngai, ndũkage kũgitĩra ifuri rĩrĩ. Tathikĩrĩria ũigue. Nyũmba igũrũ kũngĩgĩa na mũhũthia wa kũgita, nĩ kura yuraga nyũmba. Igiaga na marima ĩkagĩa na mĩriko tondũ kũgĩira na mũhũthia. Ndũkagĩe na mũhũthia, ifuri rĩrĩ rĩtikae gũtũrĩkangio nĩ ngoma, rĩingĩrie maĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩra waku kũrũĩrĩra. Nĩ wĩra waku kwarĩrĩria. He mũtumia ũmwe wa 44 anjĩrire maũndũ mamũkoririe akĩũria mũndũ ũcio wamũheaga rũgano. Alafu and then ndũreke kũrutĩra evidence. Niĩ rĩ nĩ hoirwo gũkũ na ndahanaga ũũ na njikarĩte ũũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno nyamũkĩrĩte. Nĩ harĩ ũndũ we wamũkĩrĩte. Gitĩra ifuri rĩaku. Akĩgitĩra ifuri. Nyonete aciari akwa makĩhoerwo na makahona. Akĩgitĩra ifuri. Bwana asifiwe sana. Akĩgitĩra rũgito rũrĩa rũgitĩte nyũmba igũrũ. Roof akĩmĩgitĩra. We nĩ ũhotaga kũmĩgitĩra. Kana haya, nĩma nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. We, tathikĩrĩria ũigue. Thĩinĩ wa raini ya 18 no menyite no ũritũ na Ngai akũhe ũgĩ na gũtaũrĩre. Mũhũthia rĩ nĩguo ũtũmaga nyũmba igũrũ kũrĩa kũgite kũgĩe mĩriko. Mũhũthia waku tiga kũreka kũrĩa kũgite na kũrĩa wĩkĩrĩirwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru kũgĩe mĩriko. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Onaguo ũgũta wa moko rĩ ugai ameni nĩguo ũtũmaga nyũmba ngite yure. Tiga ũgũta wa moko wa kũguũria kiugo kĩa Ngai. Ndũkagĩe ũgũta wa kũguũria kiugo kĩa Ngai. Ndũkagĩe na ũgũta wa moko. Guũria wĩthomere maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Guũria wĩguũrĩrie maandĩko wĩthomere. Tondũ ũgũta wa moko nĩguo ũtũmaga nyũmba ngite yure. Ũgũta wa moko. Bwana asifiwe sana. Na mũhũthia. Ndũkagĩe na mũhũthia kwarĩrĩria ifuri rĩaku. Tondũ andũ no mende wehere ifuri-inĩ rĩu. Nĩ kũrĩ angĩ moimire marigagwo megũcoka atĩa. Tiga kũigua thĩna. Ĩno nyũmba mũrango nĩ hingũre. Nĩ kũrĩ angĩ morire tondũ nĩ makanirio magongona ma mbũri na ma ng'ombe. Na ndingĩnyitanĩra na mwana wacoka namo Ngai akweherie. Nĩ kũrĩ morire makĩrwo tũnyũmba tũu mũrathiĩ nĩ tũnyũmba tuogo na ũragũri. Nĩ ũcoke na ũnjĩre nĩ wahonokire na ũgĩtigana na ũhoro wa magongona ma mbũri. Thakame ya Jesu Kristo nĩ yatũiganire na niĩ ndikanyitanĩra nawe wĩ magongona-inĩ macio. Na ndikanyitanĩra na athĩnji na aruti a magongona macio. Hatuko pamoja. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ matua mũndũ atuaga. Na tondũ waremirwo nĩ gũtua matua rĩu gũgĩikara ũrimũ-inĩ ũcio. Atĩ mũhũthia rĩ nĩguo ũtũmaga nyũmba igũrũ kũrĩa kũgite kũgĩe mĩriko. Ũrareka nyũmba yaku ĩgĩe mĩriko nĩkĩ? Ndũtige mũhũthia. Ũrareka ciana ciaku ciũrũre nĩkĩ? Ndũtige mũhũthia wa kũgita nyũmba yaku. Mũtumia ũyũ mũthuri ũyũ ndwarahoke. Toko ciana ciaku cianake irahikania igĩteanaga nĩ tondũ wa mũhũthia waku. Nyũmba yaku ĩkagĩa mĩriko. Tũgũkorwo tũcũcũ twaku tũrateo nĩ tondũ wa mũhũthia. Nyũmba yaku ĩkagĩa mĩriko. Tũguka twaku tũrateana nĩ tondũ wa kũgĩa mũhũthia. Ariũ aku marateo nĩ tondũ wa kũgĩa mũhũthia. Nyũmba ĩkagĩa mĩriko. Ariũ na ithe witũ. Tiga gũthaka na umbrella ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Tua matua. Kana nĩ umbrella ya kĩgongona kĩa Ngai kana ya nakũu nja. Kama nĩ ya huko nje enda. Ona wakorwo ũhothaga milioni enda na pesa zako.
Riu milioni ni ndu irakumakia. Bwana asifiwe sana. Uyu Ngai ri no muigananie na mbeca. Uyu Ngai toke muigananie na indo ciothe. Wairigurira nyumba yaku wareke gie miliko yambiriria kura. Mwanake wa mbere ateana, wa keri ateana, wa gatatu ateana, wa kana ni tarenda guteana na no uramumiriria. Mwiritu waku agakuhika, wa keri, Bwana asifiwe sana. Menya kuria wirigurire ruthingo rwaku. Bwana asifiwe sana. Am I speaking to somebody, please? Can somebody see me? Ginyagia githungu hau ni mwaigua. Bwana asifiwe sana. Ati muhuthia ri niguo utumaga nyumba iguru kuria kugite kugie miriko. Onaguo uguta wa moko ri niguo utumaga nyumba gite yure. Uguta wa moko niguo utumaga nyumba gite yure. Uguo tiende nyumba yanjia kugitwo na nyeki na mabati. Tigaru irako ona ici flat roof no ciuraga igia gukorogwo wega. Mafundi mangihuthia moko. Bwana asifiwe sana. Iruga rene riaku kana ni riakwa. Haha tareke itora nie ciuria. Twirani atiriri iruga riuma riao. Tondu iruga ni rikiagirire ri. Andu a Ngai murenda tuge iruga riuma riao. Tondu rirugagwo nigetha andu makeneri, rirugagwo nigetha andu mathekeri, rirugagwo nigetha andu makunguire ri. Tondu twakiruga riri ria kuherethu 10 ri. Teke tuthome kamuraini ga 19 tuigue. Iruga rirugagwo nigetha andu matheke, ugai ameni. Na ndibei igakenia muoyo. Nacio mbia ihotaga maundu mothe. Ihotaga maundu mothe. Kwera dunia ririo guna ne hana ndathomeire ugu. Ndukanarume muthamaki ona atia. Ona kana umurume na meciria maku. Ona ndukanacuke itonga uri nyumba yaku thiini. Ni undu nyoni ya riera-ini ni igatora mugambo. Ona iria iri mathagu ni kaheana uhoro. Ugai amen. Iruga riri rirugitwo rikenie u. No ri athekia no ri akenia. Bwana asifiwe sana. No kero ndukanacuke itonga tondu nyoni cia riera-ini no ikurehe uhoro. Ta gucuka githire na ni gitonga ri. Inde tara kirathi-ini kiu. Ugai amen. Ona we tare kirathi-ini gia itonga ndubatie gucukwo. Tondu nyoni cia riera-ini ni ikinyagia riboti gwa itonga. Ndeto itihithikaga. Na ikoragwo ri ndeto ndukere mundu. Ndakwira horo na ndukere mundu. Ndakuhe horo na ndukere mundu. Ndukere mundu igathiuruka thi yothe. Ndukanacuke itonga. Ugai amen. Ndajira yatiriri. Iruga riri ria rugirwo. Au ni mugucokia munjire no ria rugirwo. Tondu ni ritu ithuothe. Amen. O mundu ni njui hari uria nyita. O mundu hari uria taukwo. Na nitwiro ndukanarume muthamaki. Muthamaki wa wabici ndarumagwo. Muthamaki wa wabici ndarumagwo. Mwega kana muru ndarumagwo. Ariu na ari aithe witu muthamaki ndarumagwo. Na nie ndugamaga na kiugo kia Ngai. Tina muthamaki uria wiku kana uria utari kuo. Ndugamaga na kiugo kia Ngai. Mundu wa wabici ndarumagwo. Urenda guthondeka Ngai witu etoro. Urenda guthondeka Ngai wa andu aria angi etoro. Ngai witu ndari toro. Ngai niyo igitumi kia maundu mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai niyo igitumi kia maundu mothe. Ati no kerondo kana rume itonga kana ucuke itonga uri nyumba yaku thiini. Uhoro ucio no ukoimbuka. Itonga riu ti agithire na aya twina haha woro-ini kenyone turi itonga cigana haha. Bwana asifiwe sana. Itonga ni nyingi. Itonga Ngai amurathime. Andu abararia Ngai amurathime. Aya akiri andu arathime andu 136. Aya othe ri na aria angi marakirorera na njira iri ingi ya Facebook na kuria kungi. Ici ciothe ni itonga. Ona wetikira gukorwo gitonga. Na wacuko. Ni andu me nyumba yao thiini tondu wi gitonga no urimenyaga uria kurera nago. Bwana asifiwe sana. Waririru ni mathaini ru wandu kandi ndigutwiria kirira. Ni fathaini ru.
nĩ sister in law nĩ brother in law ndũrabatara gũtuĩria kĩrĩra. Nĩ maandĩko Ngai areke gũcukanĩrwo nyũmba thĩinĩ ndeherwo ũhoro wothe metha-inĩ maroigaga ũrĩaga ngima njĩthĩ nĩ ũrĩaga narua nyeni ciaku itihĩaga tondũ nĩ maũndũ makorwo matarĩ na mĩthingi. Bwana asifiwe sana. Nyoni cia rĩera-inĩ nĩ igatwara mũgambo ona ĩrĩa ĩrĩ mathagu nĩ ĩkaheana ũhoro. Nĩ maandĩko ũguo wĩarĩria nyũmba-inĩ biũ nĩ kũrĩ andũ na makorwo matũmĩtwo magatuĩria makaheana nĩ thĩna waku shida ni kwako. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Guoko gwaku nĩ gũtigio gũta nĩ kũguũrie maandĩko. Arĩrĩria iburi rĩaku. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ĩruta njĩra ya atĩrĩrĩ, mũrĩ o kuona thayũ na mwena hinya wa Ngai. Ngai ndake mũrathime. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Twaranĩrie niĩ nawe ti tũke ha gũcuka ng'ania kana kuga ũhoro wa ng'ania. Tareke ngwĩre njukũ iria ciĩ cama mũno na cingenagia nĩ cia gũcuka mũrũ wa Ngai. Nĩ wagĩrĩire. Ngai wĩ mũhotani. Tũngĩtindaga tũgĩcuka Ngai ũguo ai wĩ mũhotani. Niwe mwene thĩ na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amũtungate na mũgĩo nĩ hinya wa Ngai na mũgĩo nĩ thayũ wa Ngai. Na mũtikae gũtigithĩria ũrĩa mũreka atakĩrĩ ũru mũreka. Na ũrĩa kũigua tekũrara kwakehera mbere ya icembe ndakagiria andũ arĩa marenda kũrĩma marĩme. Mwathani aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Jesu mũrũ wa Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Na wabatara ũndũ hũrĩra thimũ direct. Niĩ ndirĩ mũndũ ngũtuĩte mũrori waku. Nyandĩkĩra message ũnjĩre we Akibishofu nĩ ndĩrenda kwaria nawe. Na ndirĩ mũndũ njaga gũcokia thimũ yake kana message yake. Ũguo na inyuĩ mũtikagerere tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Tũgũtinda mũke. Ona ũngĩenda kũni surprise, ni surprise wewe peke yako, wachana na watu wengine. Bwana asifiwe sana. We niwe wekirwo mũrigo tiga gũkuithia andũ angĩ mũrigo. Wateithio kũgũrĩra gacatire kana tũthogithire. Ngũrĩra niwe wakuithio mũrigo. Tiga kuga rekei tũgũrĩre Bishop tũcati. Asa ruta wĩra waku ũrĩa warĩrio nĩ Ngai ũrute. Na ndagĩa na bata tarekei ndĩmwĩre ingĩgĩa na ibataro rĩa kanitha ligi ũndũ ndĩrenda niĩ ndingĩtigĩra kũmwĩra. Tiga ũguo nĩ kuoya thimũ na na mbere na hũrĩte Ngai akoragwo arĩtie na inyuĩ. Nikĩo nyonaga rĩngĩ hatirĩ bata ndigatuĩke mũrigo kũrĩ we. Ndũkonage thimũ yakwa no ngakwĩna project Theophilus. Ngai akoragwo arĩirie itugĩ na nĩ mũgwĩtĩkania nani tondũ nĩ Ngai wa ciama, nĩ Ngai wendaga twĩtĩkie. Ndingĩathi mũngũheni ngwĩrete ndĩna ka project ngwendaga twĩke na ithuĩ nĩ mwĩtũ tikaga harambĩ na cia gwaka makanitha arĩa megwĩka nĩ meke but mimi siyuko hapo. Niĩ ndirĩ hau. Iyo ti Theophilus ĩrĩa handĩte yetagĩrĩra Ngai. Na niĩ nĩ nyonete Ngai akĩprovide indo ciake cia wĩra. Na tondũ nyũmba ya ũthamaki ndiagaga andũ a kũmĩkararia.
ona arĩa mamĩũĩ no aingĩ na mĩkararia no aingĩ. Tiganai na akararia, tiganai na arĩa moĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri na nyũmba ya ũnabii. Na nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtĩĩra ũndũ ũcio na wetio mbeca cia harambĩ kũiga. Niĩ gwitũ tũtiĩkaga harambĩ. Bwana asifiwe sana. Archbishop witũ na gũtirĩ kĩndũ Ngai atatũhete. Ũranogia andũ a Ngai nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Mũrenda njikare handũ mũheni atĩ anga nĩndathiĩ kũheana indo kũna? Heanaga ngirĩte, tondũ Ngai nĩerekaga mũtũme indo. Ngaigua mũgambo wa njĩra ici ti ciaku, nĩ ciatũmwo ĩ. Kwĩna andũ marathĩnĩka marabatara irio, kwĩna andũ marabatara mĩtu, ũkaheana ũkirĩte tondũ nĩ Ngai. Ũrĩa guoko gwakwa kwa ũmotho gweka gũtirĩ hĩndĩ kuo ũrĩa gũkamenya. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndirĩ PR ndĩrenda gũthondeka, ndirĩ rĩtwa ndĩrenda gũthondeka. Akorwo rĩathũkire tene. Amen. Ĩtĩkiai Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkiai mwene hinya na mwĩtĩkie mwene ũhoti. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na angĩkorwo wĩna thirĩ wa kĩgongona ũrĩhe, angĩkorwo wanagĩa na pledge ya kĩgongona, ona kana nĩ worire ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ, iyo ya hapa utalipa. Tondũ niĩ werĩire. Bwana asifiwe sana. Negera thirĩ wakwa njĩrĩte wĩra ũyũ warũgama rĩ, nĩngeka ũndũ mũna. Wĩra nĩ warũgamire rĩha thirĩ harĩa weranĩire, tondũ wĩna kĩrathimo kĩaho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũtoranĩrie ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Ngai arathime biacara cianyu. Ngai arathime riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu. Ona wĩ hau rĩ, wĩra-inĩ ũcio rĩ, Ngai akũgitĩre mũno. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu, Ngai arũgamia andũ ake matige kũruta wĩra kwa Firaũni, nĩ mũkũmaka. Ũguo noguo gũgũikara. Ihinda rĩa Mũisiraeli kuohorwo nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Wega no ũtugi nĩ waku Ngai, tha nĩ ciaku na wĩhokeku nĩ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Tũtigithũkanie na ikuũ ici cia mawaganu, tũtigithũkanie na spiritual death, tũtigithũkanie na premature death. Tũrakua nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai tũhe ihinda, Ngai tũhe ihinda, tondũ wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra tu gũtũthikĩrĩria twakaya. Nĩ ithuĩ twaganĩte na tũgeka maũndũ me magigi. No wĩ Ngai wa igũrũ, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai mwene ũhoti, tũrekere Ngai mwene hinya, tũrekere Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, tũrekere mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũrekere we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũrekere. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tiga gũtũũraga, tiga gũtũnina, tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha Ngai, tiguĩrĩra tha Ngai, iguĩrĩra athuri aya na atumia tha. Nĩtũkuĩte ikuũ cia kĩroho, ti itherũ nĩtũkuĩte Mwathani. Tũhe ihinda rĩngĩ. Nĩ njũĩ mawaganu na mehia maitũ nĩ maragũkinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na mũtararĩko mũũru. Nĩkĩo ũrekereirie araika akũnũha thĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo kũrĩa itugĩ irio thurĩte cia kũrũgama na wĩra ũyũ. Mahe hinya, no mahithe mũno. Anointing yao ndĩkae gũthũkio nĩ nginguũ ĩrĩa ĩthũkagia maguta ma mũmathondeki, na ĩgatũma maguta macio maikie kĩhera kĩũru. Ngai tũgitĩre. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Nende mwenda, nende mwenda, nende mwenda. Na muthenya umwe ningamuona uthio. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na windowers singles, na nĩo makari host na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩmwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikĩruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro
ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ nĩagacoka gũkũ thĩ no kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe.
okete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Yesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Ũhoro mwega uri haha. Rĩu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Nende mwenda, nende mwenda, nende mwenda. Na muthenya umwe ningamuona uthio. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na widowers singles, na nĩo makari host na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩmwĩtĩre nĩ ugoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ugoka tunyitanĩre tuhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni.
Aefeso 4:11 ikuga atiriri, agekeheana amwe matuike atumo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathaini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irogo tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Jowo mathaita ngaru webara daru adao tangae otaji yosito na imenye irai andu othe dewa grewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irogo kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njathainĩ. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa kerĩ o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njathainĩ Theophilus Church nĩ kũrĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Karibu sana ũgĩũka mũthenya ũcio. God bless you.